Haho nĩ ĩgũmĩire aikari a Kapedo thutha wa ahũri biacara mũgwanja a mahiũ kũhithũkĩrwo mathiĩte thoko-inĩ kũrĩa atatũ ao maroragirwo hau na umwe aragurario ũru na arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Baringo gwa kahinda gaka. Tulikuta kama vita sasa imeisha, na hiyo masaa yenye tumekuja kama risasi inalia ni kama mwendo wa masaa matatu ndio tufike hapo. So tulipofika kule tukakuta mali watu walikuwa wanapikania, tukapata mwili za watu wawili. MCA wa Tirioko Sam Lokales nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũingĩrĩra na kũnina tharĩkĩra iria ikoretwo ikiumĩra mahinda kwa mahinda mwena ũyũ. I'm calling upon the government to speed up a process that will ensure there is peace and tranquility in that belt of Kapedo. Akiaria igongona-inĩ mwanya mũmbunge wa Tiaty William Kamket nĩeranĩire ũnyitanĩri wake na gavana wa Turkana Josphat Nanok harĩ kũrehe ũiguano wa ndũrĩrĩ ici cierĩ. Mimi na gavana wa Turkana, gavana Nanok, Mheshimiwa Mohamed Ali Lokiru wa eneo hili ya Lokori tumekuwa na mkutano na tumesema kwamba tunataka pia kuanzisha maneno ya kuishi kwa amani katika Kapedo. Gwa kahinda karaya ndũrĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ wa Kapedo na Turkana cikoretwo itekuona na ritho kwa ritho haro ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngucanio cia mũhaka na ũici wa mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩmathi wa Maina.